Tuoka rĩngĩ njũng'wa ya Mũratha kũrĩa ngwĩraga twaragia maũndũ marĩa ũĩ no hatirĩ andũ angĩ maiguaga na nĩ ũmoĩ no ndũiguaga mũndũ ũramaria. Ũmũthĩ ndehete mũtangathi mũnene wĩ gatũ wĩ rĩtwa ũtangaga screen-inĩ citũ o hwaĩ-inĩ tũkĩmuona agĩtũrehera mohoro. Na hihi nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, especially andũ ethĩ arĩa me hau rĩ, tũgeciria atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ gwĩkora ekorire hau. Tũrenda twĩre atĩrĩrĩ, how did he find himself there? Angĩkorwo atĩ we nĩwe woneka hau o hwaĩ-inĩ, kaĩ ithuĩ tũtarĩ athomu? Nĩ gũciarwo aciarĩtwo wega? Nĩ mũciĩ aumĩte wa gĩtonga? Rũgano rwake nĩ egũtũhe. Ken, ũhoro? Wega mũno. Ũrĩ o kuo? Mũno kwanja. Ũkaga na mbarathi? Rĩu ngwĩka atĩa na ngari nĩ ciaregire? Ĩĩ na jam. Na jam. Na rĩu mĩtugo ĩyo wona ndũngĩhotana nayo. Rĩu rĩ, ta rĩu ũngĩona haha rĩ, ũkĩingĩra nĩ nduona hena jam nyingĩ mũno. Ĩĩ mũno. Hau nĩ ũkũgiana na andũ. Ningĩ ĩno ndũĩ ndĩrabatara maguta. No gũka gũka. No kuma kuma. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Good. Andũ a Kenya nĩ makũĩ. Me haha Andũ aya. makwĩroreire. Anake nĩ makũĩ. Airĩtu. Nja ahiki makwendete. Wacha. Ai, na gũkũ matũra-inĩ makwendete mũno. Rĩu rĩ maiguaga tu njĩtagwo Ken wa kũraya. Wa kũraya nĩwe kana nĩ baba wanyu ĩ kana nĩ mamu wanyu. Ken wa kũraya nũ? Ta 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 wĩkũnjũre tondũ ndiendaga mũndũ ekũnjũre tondũ niĩ ndiendaga kwaria ndeto cia mũndũ. Ta wĩkũnjũre ũtwĩre wa kũraya nũ? Ndĩrarora kamera ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ ya mũciĩ? Yaku ĩ haha. Nĩ ĩrĩkũ ĩthiĩte mũciĩ? Anyway, thank you tondũ wa gũka haha. Na reke njuge ĩno nĩ interview ya mwanya tondũ nĩ among interview ciakwa iria ya mbere ĩrĩa ũroka gwĩka interview. Ĩĩ no ĩno nĩyo ya mbere. Niĩ njĩtagwo Ken wa kũraya na no ũkorwo timo marĩtwa marĩa ndaciarĩtwo namo. Mũndũ nĩ akinya handũ ũgacenjia tondũ wa itũmi itiganĩte. Na wa kũraya nĩ mami. Serious? Yes. Wa kũraya? Ĩni, etagwo Lucy wa kũraya. Rĩu tene rĩ, ndiũĩ kana ngũkwambĩrĩria tene. Tene nĩ ndaconokaga gwĩtwo rĩtwa rĩake. Tondũ rĩrĩ mwĩ parade rĩ, ũkĩingatĩrwo mbia rĩ, anjagĩrĩria watoto wa Charles Mwangi acio magateng'era ciana ta ithano. Watoto wa mtu fulani magathi rĩu he mũtumia ũngĩ weta ciana ciake cietagwo mbere yakwa. Watoto wa Rose Kaigua mũtumia ũngĩ nĩ friend ya mami magathiĩ. Watoto wa Lucy wa kũraya ũkamba kũrĩa bakũ. Andũ matikona we no wĩtanetanio na kĩ? Na baba. Na baba wanyu. Rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ wa anga nĩ wonekaga mũndũ e mũnini koneka ta atarĩ mwega. No koneka ta Ta ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũru. Yes. Rĩu with time rĩrĩ rĩrĩa ndokire ngĩona atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ harĩ kaũndũ narĩo. Na ingĩtanio na rĩtwa rĩrĩ rĩ rĩu ndĩrĩtake nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩ maũndũ no macenjie. Na kuma ndarĩoya maũndũ magĩcenjia. Ona. Tondũ Na njiguaga tarĩ rĩtwa rĩa mũndũrũme. Wa kũraya ndĩciria nĩ rĩtwa rĩa Wa kũraya nĩ mũndũrũme. rĩa mũtumia na riumĩte kũrĩa Nyĩrĩ Ũthaya. Wanyita? Cũcũ wa ũrĩa ũciarĩte rĩu maitũ ũrĩa ũciarĩte rĩu nyina mami nĩwe wetagwo wa kũraya. Nona rĩu mami agĩgĩtanio agĩtuo kũu. So na niĩ rĩu nĩ kĩrĩ hau. Na rĩtirĩ andũ aingĩ. Rĩtwa rĩ mbia. Ta rĩu onawe ũrauga wĩtagwo wa kũraya. Watonga. Nĩ ndathĩa mbia. Na rĩu Ken ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũndũ Tondũ na gwĩtagwo gũkũ matũra-inĩ andũ me ng'ano nyingĩ mũno ta merwo ciarĩirwo kũ? Niĩ Maigue njiarĩirwo kuma kũrĩ we. Ndaragwa. Ndaragwa mũndũ ũĩ Ndaragwa rĩ hau thoko-inĩ. Hau nĩho twaikaraga. In fact twaikaraga handũ hahana metha ĩno. Thoko ĩyo yakoragwo na mĩrango ĩrĩ. Ũingĩrĩre mũrango ũyũ na ũyũ. No rĩu rĩ nĩ gũthiũrũrũkĩirio nĩ nyũmba. Na atumia aya mendagia thoko ĩno rĩ no maikaraga nyũmba irĩkũ? Nyũmba ici. Rĩu niĩ tũciarĩirwo hau. Tũrĩ ciana ithano na nĩ last born. Koguo no mũtumia ũcio nĩ ageretie. No wanda nĩkĩo wĩ gĩtũnio ũguo. Ngatũnio No wonekaga wĩ gĩtũnio. Rĩu nĩwe last born. Nĩ last born. Wathomera Ndaragwa? Rĩu hau andũ ethĩ ngenda mwambe mũnyite andũ arĩa moĩ Ndaragwa nĩkũ nĩ hakuhĩ mũico wa Kenya. Ndaragwa nĩ mũico ũrĩa ũngĩ wa Nyahururu wathiĩ ta wathiĩ Nyĩrĩ na hau handũ ũtanaki kana ũngĩgera na Nyĩrĩ ũgeraga kũndũ nginya gwĩtagwo wĩyũmĩrĩrie. Wĩyũmĩrĩrie thĩna ũrĩa wĩ hau. Ũgathiĩ wĩyũmĩrĩirie na ti thaa ici mĩaka ĩyo andũ maciaragwo. Rĩu Ken nĩ ũgũthoma? We rĩu hĩndĩ ĩyo. Niĩ ngĩthomera hau Ndaragwa primary. Ndathomera Ndaragwa primary ndarĩkia we na ndahĩtũka we tondũ ndagĩtirwo cukuru. Ngĩthiĩ ngĩthomera na kũu Olkalau. He handũ nyendaga kũrũgĩrĩra hanini tondũ secondary nĩ thomeire o cigana ũna. Ndĩkũingatwo? Niĩ ngwĩciria andũ matiani understand. Tondũ ta rĩu rĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩ Olkalau rĩ nĩ ndakorire My grandfather etagwo Thimioni Itimu wa harĩa Othaya hau thibitarĩ-inĩ agĩtwo. Rĩu koguo niĩ ngĩthiĩ gĩca ngĩthiĩ gĩcagi mathiko. Mũthenya ũrĩa ndacokire rĩ, ndakorire andũ already nĩ mabangĩte kũgoma mũthenya ũrĩkũ ũcio. Ũcio. Na niĩ ndĩ hau tondũ no preps twathire rĩ, niĩ ngĩigua andũ nĩ manjia kũgoma, no na niĩ ti ũndũ ngũmenyaga, no tũgĩkinya iratathi-inĩ rĩa andũ arĩa marabangĩte. Warĩ hau? Nĩ ndĩrabangĩte. Warĩ kĩonereria kĩa mehia. Ĩ, yani nonaga andũ metagwo rĩrĩ victims of coincidence. Yani we no we ũngĩkorwo nĩwe ũrekire ũguo. Na rĩmwe rĩ, na ndanakorwo na ga problem kau, wathiĩ handũ ma ona thaa ici mĩtĩ ĩno ĩngĩcehwo nĩ niĩ ma. Wĩkora nĩwe wanyitwo. Nĩ niĩ kũratuĩka nĩ niĩ atĩ Kairĩtu kagĩa mwana itũra. Okay, ndikĩigĩrĩirwo tũingĩ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo tondũ tũirĩtu Ĩ, tuothe na atumia maugaga mwanake ũyũ nĩ mũthaka mũno. Ndwagaga. Ndũngĩaga andũ mekũgweta. Ndũrĩaga o kaũndũ ũkona nĩ na andũ nĩ marenda gũtua we nowe. Nĩwonaga andũ arĩa atĩ kwanyu kũrugwo cabaci, okay, tũtiarĩ na thĩna ũcio mũno, tondũ reke njuge mami nĩ ageragia biũ biũ biũ, tondũ niĩ ndigwĩciria nĩ ndĩ ndathiĩ thukuru itarĩ Na njĩra kĩrathi. nguhĩ, wendie gũtwĩra mamu wanyu nĩ single. Ĩĩ. Twacoka raini-inĩ ĩrĩa tũragerete mũthenya ũngĩ, atĩ gũkorwo mũndũ e single ti ũgũ. He na stigma ĩrĩa yanaheo ciana cia single mothers na ikaheo single mothers makaigua ta matetĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa society, rĩu ĩramera atĩrĩrĩ, njamba iria nyingĩ twĩ nacio bũrũri ũyũ nyingĩ nĩ thondeke nĩ atumia. And we celebrate you, our single mothers, tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ noruo rũĩkaine na gũte ciana. Rĩu nake Ngai nĩ arambararia ciana icio nacio ikara na lesson ciage gũgate ciana, tondũ nĩ waigua stigma ĩrĩa nao makũrĩte nayo, na nĩyo tũrenda gũthiĩ tũkĩeheragia program-inĩ ta ĩno. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, rĩu wa kũraya rĩ, nĩ tũgĩkuonete rĩu, ona no twende kwaga kũigua tũrũgano na kũu, tondũ ndaigua CV yaku no ĩthiĩ ũguo ĩcine rĩu. No ĩthũke, no ĩthũke. Tuge atĩrĩrĩ, wa kũraya, maũndũ maya rĩ, ũgakinya rĩu Inooro anga andũ rĩu mũtangathi twĩre ndeto ĩno, tondũ nĩ kũrĩ mwanake na mũirĩtu ũkũroraga harĩa ageciria wekorire hau. How did you get yourself there? Niĩ na mũndũ wĩ ngũrute na ngũkũhe karũgano ka naihenya. Kĩndũ ngũkũhe na karũgano gaka na kĩndũ ta mathaa 2 ũguo, koguo tũtigũikara. Rĩu igua, niĩ nda ndiarĩkia high school, niĩ ngwĩciria mami nĩ akirire akĩona ũyũ ndegũikara gũkũ, tondũ aikara gũkũ nĩ egũthũka. Na rĩu niĩ ndĩ gĩcagi, niĩ ona ndĩ sawa, tondũ ndĩracina makara gĩcagi. Twĩna kandenge ĩtagwo Njoe na nĩwe cibũ wa gwitũ, rĩu nĩ wanyonire gũcina makara. Tũracina makara, ũkendi ikũnia nĩ 180. Icio mbia nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũraikara wega. Na niĩ ona ndendaga kũiga kĩnyũthi gĩcagi actually. Niĩ ona ndiũĩ ndokire Nairobi atĩa, no ndagĩkorire Nairobi. Na ndoka Nairobi rĩ, nĩ ndaikarire na kamũtũrĩre karitũ mũno. Wa mbere, ndiũĩ gĩthũngũ. Menye rĩu nĩwamenya gĩcagi ndũramenya ta kwaria gĩthũngũ ũguo na gĩthweri cengi ya gũkũ ndũhota. Koguo nĩ ndageririe we, nĩ ndang'ang'anire ũguo nginya ngĩgĩkora nĩ ndaikara Nairobi. Na ndandĩkĩtwo handũ chemist-inĩ ha my sister, na nĩho ndarutaga wĩra. Everything was okay. Ndarĩhagwo we tũbeca twega, tondũ nda twakĩanjĩtie na kĩta 3,000. Na 3,000 bado no mbeca nyingĩ mũno, tondũ ũraikara Kayole, kuma taũni nginya Kayole nĩ ciringi 5 mũthubarĩ kana ciringi 10. Nona bado wĩna tũbeca. Ndacoka gĩcagi ndaticagĩra njana na mbia. Kamba kwarũgama hau kambĩ. Uga atĩa? Ũkauga macinwo kĩni. Ni harĩ ha kambo karabu ke hau ũguo ngamera Na maheo tũmĩtura. Na tũmĩtura ũguo rũmandĩhe rĩrĩa mbia ciakwa no hĩndĩ rĩu rĩ, kalife nĩ gokire gagĩikara wega Nairobi until ngĩciria kwehera wĩra ũcio, the acting. Ndaingĩra acting rĩ, hau nĩho gũkwĩha, tondũ rĩu kũingĩra acting thaa icio nĩrĩo ahomo wa mũtahi makua, koguo na kũrĩa ũratigaga wĩra nĩgetha ũthiĩ ũka nakuo ta kwa gwĩka atĩa? Nĩtagwathũka o rĩmwe. Mandarũmire thĩna na gũcoka itarĩcoka harĩa my sister naguo ndaumĩte ndĩihũrĩtie. Ĩni ũcio ndanjia gũthiĩ kuma taũni nginya Kayole tũmagũrũ. No hĩndĩ ĩno ya mĩcũkĩ, hĩndĩ ĩno andũ ma ngari ciaga kĩrĩa mĩcibi, andũ matiathiaga magũrũ. Ah, niĩ akĩrĩ nĩ makorire tũkĩjoin tũkĩjoin ũguo, kĩanjia he kanda etagwo Kĩhoto, ndiũĩ kana nĩ brother ya Macagi. Ũcio nĩwe wanyonirie akĩnjĩra, tondũ kwĩna mathĩna ũũ rĩ, twanjie kwa act ha kĩanjia kwa act nakuo ningĩ Rĩu gĩkĩumana. Mũraktĩra kũ River Road? Ĩĩ, bado hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩ nĩ tũrabu. Na kĩrabu kĩ haha rĩrĩ, we kĩ handũ hau Kahawa Sukari. Ũgathiĩ ũkeakti ũkona 200 ũtukũ mũgima. Ndenderũ akti ũkona 2. Gĩkĩritũha, tũkĩrana ĩhĩ tũ supplement wĩra ũyũ. Kĩanjia mjengo we nĩakaga. Rĩu niĩ ngĩanjia ndĩ mũndũ wa mo wa moko. Wa moko. Tulienda hivyo up to kĩndũ 2004. No tũraakti ũguo. Nĩrĩo comedy cioka cia DVD. Mũndũ ũgwĩtwo JJ ona nowe watwĩtĩra kawĩra. Twarĩhwo rĩu kumania hau rĩ, kalaivu akĩanjia gũcenjia nona rĩu nĩ hĩndĩ andũ manjia gũkũmenya. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa ndetagwo ndirenda gũkwĩra, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ndetagwo mzee Kĩogothe hĩndĩ ĩyo. Aha, Kĩogothe. Ĩni. Nĩ rĩrĩa wonekaga tũbica tũngĩ ũbĩrĩte njuĩrĩ. Ah, Na we tũ dread. nĩ cia juzi. Ah, okay. Nona Mzee Kĩogothe rĩu nĩ waingĩra acting. Ndiakĩingĩra acting. Rĩu tũtianjia gũthaka nyamũ ciĩtagwo mahĩtia nĩ mau. Tigĩra tafadhali, tigĩra hau. We nyamũ nyingĩ, nyongerera mũcere, twatwarĩra makomedy. Ehe. Na no marĩaga ona hĩndĩ. Ngai, niĩ twathũkũmaga tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩendagia VCD ĩmwe ciringi 180 kana 200. Na nĩ ũkwendia VCD 1000 na wiki. Ona hena mbeca. But things change tondũ industry no ĩthiaga ĩkĩrevolvaga. Mara VCD igĩũka rĩu gĩkinyia nginya cirauma ciringi 50, so life has been hard. Ah, ũgetu ũgakira ũguo rĩu ũkona no nginya ũfake up maũndũ. Na ndirikana one of my biggest trial yarĩ rĩrĩa ndecirie ngũre kamera o ta ici. Ngĩgũra kamera, ngĩthiĩ ngĩkora mwanake wĩtagwo Dennis Mutara. Ngĩmwĩra, ũĩ atĩa, niĩ nĩ njoyaga video na video rwĩmbo rũrũ rwaku nĩ ndona no hote gũkwandĩkĩra script njega na nguere vi Video. Video. Hey, we na maĩ ũtakĩrĩ woe ĩngĩ kande ngĩoete kanyamũ kangĩ gathaka rĩ, ngĩmĩtia tũ clips tũngĩonia mũta. Mutara. Ngĩmwĩra yakĩrĩ niĩ cutĩte ĩno. Na nĩ matoo nĩ arona nĩ aratakwa agĩgĩtĩkia. Noguo nĩguo ndacutire video yetagwo Tigana na Andũ. The whole album, nyĩmbo 11, nĩ ndacutire. Ndarĩ na kambuni yetagwo Amin Africa kana Amu Africa. Na kalaivu gakĩanjia gũthiĩ wega bado. Rĩu twĩ kũrĩa Rivaroli, mũtũrĩre no karakĩritũha tondũ ũkĩrĩ expenses ciaku na andũ. Na Rivaroli nĩ twacũnwo nĩ ini wega. Nĩ gũcũnwo nĩ ini. Rĩa kũmuoya biũ. Kai kĩnda yaya rĩgagũcũnagĩra igũrũ mbere ya andũ. Nginya andũ metha kĩonereria gĩa thĩna. Ĩni, nĩ we- Makonanĩrĩria nawe. Na nĩ ũrathũkũma tamenya. Na ndiũĩ mbeca kũrĩa irorĩra. But Na ti andũ aya. Ona gũtirĩ. Ona gũtirĩ andũ arĩkũ aya a wĩra. Andũ aya. Andũ a wĩra gũtirĩ ta Andũ aya atikati. Gũthiaga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũikarĩte Rivaroli no akwĩre Rivaroli gũkoragwo ĩ nĩ university. Mũndũ athiaga gũthomera, ũkarĩa thĩna, ũgacũnwo nĩ thĩna biũ. Rĩu watobora hau, rĩu gũtirĩ kũndũ ũtangĩikara. Noguo tiguo ndagĩthire National Theatre. Na ngĩgĩthiĩ National Theatre na ngĩkĩanjia kũakti ũguo pole pole. Na kuo gũkĩagĩrĩra mũno. To cut the whole story short, hau nĩ hĩndĩ ĩyo twaigua rĩu kwĩna kwĩna ceceni ĩrahingũrwo. Kwĩna mũthuri wĩho ũyũ ũrahingũra ceceni ya Gĩkũyũ, mũthiĩ mũgeri. Twatũra tũgeragia ũguo ta mĩeri 2 na kũmahũrĩra thimũ, kaĩ maugire Mbere ĩyo tũtiamba gũkuona ta hindi aĩ. O ndĩ o theatre. Twagĩkuona rĩu Ndĩ ta theatre. hindi ya No, Citizen TV. ndakũriganĩrwo. Nĩkĩ ũrarũgia mũtũrĩre rĩu? Kũriganĩrwo. Nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, tũkinye tũrĩa ũthiĩte. Niĩ nĩ ndakuona ta hindi aĩ. Warĩ mwarimũ. Ĩni mũno, wa geography. Ndwambĩrĩria wathiĩ atĩa kũu? Nũ wagũtwara kũu na wekora atĩa? Nĩ ndathiĩ Citizen atĩa? TV twagũkora wĩ mwarimũ ta hindi Ndeka aĩ. atĩrĩrĩ, mwanake ũmwe akĩnjĩra athiĩ anyonie kũndũ kũinagwo karaoke. Niĩ ndĩrĩ ndaina ũũ. Ngĩthiĩ Wairĩ, ona nĩ kandetagwo Wairĩ. Cani ya Sami Mũraya, tũgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩnyuaga o tũmaĩ ũguo, tũkĩnyua maĩ. Twĩ hau rĩ, ngĩona nĩ kũrainwo mũndũ atĩ aretia rwĩmbo, ũkaneo microphone ũkai. Ũkaina. Ah, mũndũ ũngĩ agĩũka akĩina ũru. Na niĩ ngĩona ona niĩ ngĩkĩina ũru ũguo na atanakĩhũrwo. Ngĩina, nĩ ngũinaina. Ngĩinaina ma. Ngirithi ya magũrũ thira. Kai, ndainire rwĩmbo rwĩtagwo The Gambler tondũ noguo noruo ndĩrakĩmenya. Ngĩrĩkia ngĩona ngati kũru. Tũnagĩthekererwo mũno. Ngĩikaikara we hĩndĩ ĩyo to tũragĩka atĩ haha ũũ tũikarĩte. Ngĩtia microphone ĩrĩa, rehei nyine rĩngĩ. Ngĩina Coward of the County, ngĩigua ndinaconoka mũno. Rĩu ndehingagĩra wabici tondũ ndarĩ na kawabici, ngeruta rwĩmbo ma wiki ng'ima. Niĩ nĩ ũguo, ũguo nĩguo ndaingĩra kĩ gũthiaga rĩu tũkaroke twacemania na mũirĩtu wĩtagwo Serena, ũyũ wa mother in law, kĩta actress, kĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Na unaimbaga poa." Rĩu akĩanjika njĩkora mũirĩtu mũthaka ta ũcio akwĩrĩte nĩ ũraina wega rĩ, Ĩ, no nginya nĩ ũraina no wega. Nginya ũkorwo nĩ ũraina wega. Ona kaba wĩrutanĩri, kaba ũrĩtie. Rĩu nderutanagĩria ngoka ngaina ngĩrĩkia, na no niĩ ndĩraina country hĩndĩ ĩyo, koguo othe aya angĩ maraina nyĩmbo ici cia gĩthũngũ. Mũthuri ũmwe rĩ kĩndũmanĩra, negera mwanake ũcio kĩrĩa aranyua. Ndaigua indo iria cietio, ngĩra wĩita, we ũthiĩ ũrĩe bako hau, nĩ tũragayana. Ĩyo nĩyo fair, tondũ bado ũikarĩte haha nĩ ũndũ wa gathaa ga tũkari tũgĩke atĩ Tũkĩgĩa raithi. Tũkĩgĩa raithi. Anyway, hau nĩho Serena nĩ anjĩtĩire ĩrĩ timu-inĩ ya mother in law, akĩnjĩra atĩ, "Hebu kuja ũke ũgerie one kana no ũhaktiga part ke haha." Nĩ ndikĩrĩ na tũ-dread twa miai. Ngĩthiĩ ngĩkĩheo gapart, ngĩkora Catherine wa Moyo. Na rĩrĩa ndaheirwo gapart karĩa ndaheirwo, ngĩact we hĩndĩ ĩyo no ndĩrametigĩra, tondũ rĩu haha wĩna mwamba na andũ acio othe. Na andũ arĩa wonaga TV-inĩ ũkarigwo Ĩni, mũndũ amakuhĩrĩrie kaga atĩa nao. Ĩ, ũgwĩka atĩa nao? Rĩu twĩ nao haha nginya a ũrĩa a hau. Niĩ ndarĩkia rĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ma no nyone ga chance kega ũguo rĩu ngona rĩngĩ chance ya gũka TV-inĩ atĩa? Niĩ ndiaumire gate, ngĩthiĩ he wa Mũyũ, ngĩmwĩra, "Madam, niĩ thengiũ ĩ, niĩ rĩ nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere kuoneka TV TV-inĩ. Na niĩ ũngĩkona handũ ona akorwo hatirarĩhwo, Ũkanjĩta. Nĩngoka, nĩngo Nĩngoka. Nĩ wa Mũyũ andorire akĩnjĩra atĩ koguo ingĩgwĩta handũ kũrĩa gwitũ wĩ mwarimũ no ũke. Nĩ njũĩ kũu kwao nĩkũ, ona ta hindi harĩ nĩ ndĩkĩroragĩra Aca. tondũ Ndenda wambe ũtigĩre hau. Nyambe njĩre mwanake wĩ hau atĩrĩrĩ, wambe ũkururĩre haha, njuga haha nĩ tũkururagĩra atĩ auga atĩrĩrĩ, Wamũyũ, Wamũyũ nĩ mũnene wa Inoro. Wamũyũ, ũngĩkona handũ ona itararĩhwo, nĩ ngathiĩ ũkanjĩta. Rĩu nĩ kũrĩ anake aingĩ gũkũ hau ũkomete na certificate, wĩragwo nginya kũ volunteer tu handũ, ũthiĩ ũkahe andũ narĩ ndawa kana ũhe andũ kĩndũ, ndũgũthiĩ, wetereire ũkarutwo hau nĩ mami wanyu akuĩte maratathi atware kwa Royal Media. Mũtikĩnjoere ũyũ onake ekĩte nyamũ icio mwĩkĩte, gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ. Nĩ waigua ũyũ nĩ volunteer, tondũ nĩ araigua ikinya rĩu nĩ rĩkamũtwara hau hangĩ. Nĩ wamwĩra ndakanariganĩrwo. Ndamwĩra. Niĩ thutha wa ngĩthiĩ na ngĩikara hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ona ndambĩtie nĩ ũroka ũrĩa mboekaga nĩ life, nginya ona ngaiga dread, yani na nilikuwa nataka tu hiyo ndio life yangu. Rĩu ndakinyire handũ ngĩona gathimũ, ngĩrwo on Tuesday no ũke kũ Nairobi, Nairobi School nĩ gwĩtagwo. Ĩĩ, nĩ wahũrĩra nĩ wa Moyo. We rĩu nĩ kwanjia gwĩciria, rĩu ngĩrigwo atĩrĩ, mandetwo ndĩ mwarimũ hau ngwĩka atĩa? Angĩthiĩ harĩa Roysambu, ngĩamba ngĩhũrwo no hau TRM, ngĩhũrwo tũbica tũigana ũna na ma background mau me hau ngaririkanaga ndĩ mũrasta. Ngĩcoka ngĩingĩra kĩnyothi, ngĩenjwo, ngĩmera weka nywele chini mani, ngĩhana wega piũ. Nĩ ũramenya rĩu, arabu ngĩ dress wega. Mwarimũ mwega. Ngĩthiĩ. Rĩu. Niĩ ngĩkinya kũrĩa already ndĩna nginya script. Ngĩheo script, ngĩtio indo ciakwa cia kĩ na ndũ na ndũ. Noguo nĩguo ndaingĩrire Tahidi High ndĩ mwarimũ. Ndiĩ kwaria gĩthũngũ. Serious, ona ũngĩrora cia mbere, ndarĩ wa sha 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 icio. Shu shusha. Kinya wa mũyo akanjĩra atĩrĩrĩ, ma ũracirabu we, nginya rĩmwe magakiuga atĩ kana manyandĩkĩre script ya mwarimũ ũracirabu. No rĩu ndarĩ na my friend angĩ, rĩu nĩ ndageragia ngĩthoma script icio, ngamwĩra, "We no igua ta ndagweta wega kwanja rĩtwa college ma college college wĩtaga we were with high in college nĩ ũgĩkũyũ ya ndaragwa." But anyway, nĩ manyũmĩrĩirie, angĩikara kũu for 4 years Tahidi High, na it was the best best ever place, na kamũtũrĩre gagĩcoka wega, tũbeca ũkĩmenya gũkĩingĩra hau nĩ tũbia, na ngĩkĩmenya gũgĩthambathamba wega ũguo. Hau nĩho rĩu twanjia gũthumbũrana na andũ acio kwaragia ũhoro wao. No Ngai Tahidi akĩrĩ. High, mũthikĩrĩria wakwa, wambe ũririkane nĩ cukuru non existing, gũtirĩ cukuru ĩtagwo Tahidi High, yarĩ cukuru imaginary ĩkoragwo Citizen TV, yonekanaga hau. Makĩact ũrĩa cukuru gũkoragwo, no he mũndũ ũngĩtũria arenda gũtwara mwana wake kũu wakũra athomithagia. Kaĩ nitetĩtio. Nĩ imaginary. Kaĩ itetĩtio ngerwo atĩrĩ, oi ndũnjũ mũirĩtu wakwa mara tũrakĩmwethera thukuru. Mũtioe itahidi hai. Ona mũirĩtu wakwa nĩ anjĩrĩte standard 5, mimi nikimaliza 8 naenda Tahidi High. Tahidi High ndio shule mzuri. Kũu arona ũremi ta wĩ mũingĩ. Nĩkuo arenda But anyway, gũthiĩ. kũu nĩkuo Nĩ ndagĩte. warĩkia mĩaka 4. Na rĩu Rĩu nĩ nĩ- tũgĩũke harĩa ũgũthiaga wa kũraya, nĩ twacoka twakuona. Rĩu Inooro TV nĩ yahingũrwo, rĩu face ĩrĩa yamba kuona andũ mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ news cia Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, especially andũ arĩa matakĩrĩ athomu. Na rĩu nĩ guoka mũndũ woka hit screen-inĩ no kana news. How did you find yourself there? It was a miracle tondũ ndiũĩ. Nĩwona Kĩmiti, Kĩmiti ũyũ wa Gĩtaũ wa mũgambo. Mũgambo. Kĩmiti ona akĩrĩ we ũrahũrĩra gathimũ. Wĩkũ we we harĩ andũ megũkũhũrĩra ĩ wetwo ndũkarege go ngĩmwĩra nĩ tondũ twahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, tũtũraga twĩtagĩrwo mawĩra ma kũu, nĩ twaregaga gũthiĩ mwe tondũ nwamenya ũtũrĩte Nairobi for more than 15 years, ndũrĩ waheo wĩra nĩ mũndũ. Rĩu nona nginya audition angĩmwĩra wakwa nĩ audition ndigũthiĩ. No kĩnjĩra ĩ thiĩ nĩ serious, tondũ he mũthuri atĩ wana kũu Nyĩrĩ ũrahingũra station. Ona tũtiũĩ nũ nĩ mũthuri wĩna kũu wĩna mbeca arahingũra station. Station. Tũkĩanjia gũthiĩ rehearsal no kaĩ ti Inooro ĩ iria tũrathiĩ na gũkũ Mombasa Road anga kũ na nĩtwekire rehearsal icio we o tũgathiĩ o hĩndĩ, no rĩu twathiĩ rĩ mathiaga magĩpunguzaga andũ. Twakĩanjĩtie andũ ta 500. Rĩu mathiaga magĩpunguzaga, mũgekora mũrĩ andũ 100. Rĩu rĩa mũico tũgĩkora tũrĩ andũ ta 50 ũguo. Rĩu no menye nĩ mũmenyanire inyuothe. No rĩu mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mũthoni rĩ, twarĩ onake theatre. Koguo nona rĩu niĩ twapĩwo na Mũthoni rĩ, tuko sawa. Kwa hivyo chemistry yetu si ati ni ya sahi, twĩ sawa. So nĩ hau hakinyire tũgĩgĩthiĩ rĩu rĩa mũico nĩrĩo twerirwo General Media. Nĩ tũĩ station ĩtagwo atĩa? Kũu ningĩ twaikara hakuhĩ mweri kana 2. Station ĩtarĩ yahingũrwo, tũtoĩ ũrĩa ĩtagwo. Tũikaraga o kũu ithuĩ. Then tiguo Inooro yagĩũka. O niĩ na Mũthoni tũtiagĩkorwo, no ithuĩ twĩ hau. Na nĩtwanjĩrĩria kwanka hamwe na tukaendelea. The rest is history. Ũgũtweterera o hau, mwĩroreri witũ, tũtithiĩte kũraihu mũno, nĩ tũracokereria nĩgetha Kena tũhe karũgano gake arĩ screen-inĩ cia Inooro kũrĩa atumia mamũtũmanagĩra makoria nĩ arĩ mũndũ hihi ndĩmonaga akwa. Ndũkaume hau, nĩ tũracokereria.